Thank you so much, Pastor Ruth Wamuyu. Thank you so much, Pastor Ruth Wamuyu. Rwĩmbo rwega mũno na rĩu nĩ ihoya atĩ we Ngai ũyũ ĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Niĩ nĩ ndahoya ũndathime o rĩngĩ, nĩ ũndathimĩte na tondũ nowe mũrathimi, ndathima o rĩngĩ. Thank you so much. Rwĩmbo rũu nĩruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa the 31st of August 2022, atĩ nĩ twaiga kwaheri mweri wa muonyoni. Ndiũ kana nĩguo ũcio, nĩguo ũcio, nĩguo ũcio kizangira. Very good. Mweri ũcio wa muoria nyoni, mweri ũcio wa gĩthurano, nĩ ũthiĩ, nĩ ũthiĩ ũthiĩte ũguo, nĩ twaũhinga. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũhinge mweri ũcio. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda, nĩ ũndũ wa gũtũrathima. O harĩa tũkĩanjĩrĩria mweri tũkĩgĩa kĩrĩko, Ngai tũhe mweri mwega wĩna thayũ, wĩna favor, na rĩu nĩ twaũhinga. Nĩ thengio Ngai. Karibu sana, karibu sana mũthikĩrĩria wa Kameme, tũhinge mweri ũyũ wa August mũthenya wa Wednesday 31st, thaa 4 na ndagĩka 22. Nĩ gũcanjamũka Kenya na kũraya na Kenya. Good morning, good morning. Tũmũkumie Yesu Kristo, ũnene wa Yesu ũroka. Silent listeners, diaspora, what's up, what's up? Matiugaga what's up, what's up? Na niĩ njĩtagwo the one and only Baby Top. Good morning, Basu, good to see you. Good to see you to one and one. Leke jo original mitambo ya Kameme ka muingi. Good morning. Yeah, good morning. How are you? Very well. Yes. In my best spirit. In my bed, eh? In my best mood. Ũguo ndũkagerie gũikũrũkia moods ciakwa. Oh yes. Nĩkĩo ũcoretwo hũngũ. Niĩ kana nguo? Nguo ne nguo ĩgacorwo hũngũ. Oh yes. Tondũ hũngũ ĩu atĩrĩrĩ. Ciarehagĩra andũ irio ihatirĩ handũ hinĩtwo ũguo. He handũ twainĩirwo nĩ Sami Irũngũ. Hũngũ rĩ. Ĩkoya. Ĩkoya irio. Ĩgakorwo andũ magĩcina nyama. Ĩgacina o nĩkahĩa wega rĩ. Ĩkahuria. Ĩkahuria. Ĩgatwarĩra arĩa matarĩ na irio. Ihuka. Ĩgatwarĩra Elija kũrĩa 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 ngurunga-inĩ. Kũrĩa ngurunga-inĩ. Ĩ, na ndĩkũrĩa ona kĩ. Na ti atĩ ona yakĩrĩ hũnu. Erika gatarũra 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 gatarũra. Ũcio nĩwandirikania ũhoro wa Elija. Na wakũnyonia atĩrĩrĩ. Na ũhoro ũcio wanyonia atĩrĩrĩ. Nĩguo Pastor Mũkora. Ĩ, Pastor. Ũhoro ũcio wanyonia atĩrĩrĩ. Andũ arĩa me handũ maregete na kanyamũ gakwa. Ĩ. Hũngũ nĩ gũtũmwo. Ona mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ, mwathani agocwo. Mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ, ndũkamake, hũngũ nĩ gũtũmwo. Ĩhurie. Huria kanyamũ ka andũ arĩa maregete nako gaku. Ĩ, o harĩa ũrĩ. Ũcio nĩ ũcio nĩ mũndũ mũharu. Hallelujah. No ndũgũkĩũrio ũhiana atĩa. Kuona mũndũ akĩhunjia nĩũmenyaga mũhunjia ũcio ahana atĩa. Ruti ĩrĩa oya nĩ hakũhara, no Ngai nĩ agũgĩkũigua tondũ nĩ atũiguaga. Good to see you. Tũhinge mweri ũyũ wa muoria wa nyoni. Muoria nyoni. Tũthiĩ ũyũ ũngĩ wĩtagwo atĩa? Ndiũĩ. Mũgetho wa kerĩ. Nĩ mũgetho wa Tũgũthiĩ kerĩ. Mũgetho wa kerĩ. Actually, Twarĩkia muoria nyoni rĩ, twathira ũmũthĩ, Ngai atũkinyia tũthiĩ mũgetho wa kerĩ mũthenya wa rũciũ. Akorwo he kĩndũ guka atandutire gĩkũyũ-inĩ gĩothe na rĩu haha rũnjoerera gĩkũyũ kĩa kũbangaiza, nĩ icio the months. Ĩĩ, ona ciekaga atĩrĩrĩ, angĩgũthomithirie ciothe rĩ, Ingĩanyitire. ũngĩatherũkire tene. Nĩ ingĩatherũkire. Oh, yes. Rĩu cingi nĩ gũthiĩ Rĩu we ũkĩnyitaga, nawe ũkĩnyitaga. ũgatigĩrwo rĩu kũu ũkanjĩra. Na niĩ tondũ mĩaka noyo ya guka guo rĩ, ndingĩkwĩraga hana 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 hana. Rĩu nĩ twahinga muoria nyoni. Rĩu tũthiĩ wa Mũgetho wa kerĩ. Ĩĩ. Na harĩa na harĩa na harĩa mũico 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 rĩ, Gĩkũyũ na mũmbi guo. Dithemba. Tũgetaga Dithemba. Nĩyo twĩtaga. Nĩyo tũgeta rĩrĩ gatumu. Ngai nĩ agũtũkinyanĩria. Tũnyite tondũ ũguo. etha nyingĩ. Ĩni. Na githĩ tũtikuga amen? Amen. No tũkaririkana nĩ tũigĩte ũguo. Exactly. Ah, very well, good to see you. Ah, gĩthogoro nakuo mwatokeria kĩ? A1. Kũu nĩ kwega. Thayũ. Mamudi mega. Mahanjam. Ah, ũkaigua mandĩ ũkũiguaga ũraingĩra studio rĩ. Mũciri no aragia matatũ barabara. Waranĩria, waranĩria na mũthikĩrĩria. Harĩa mũgũkoranĩra. Mũciri officer ndagia matatũ. Nĩ kũndiri na arĩa mara overlap. Oh, ĩ mĩkora Ĩĩ. mĩkora Arĩa mara overlap, arĩa Ĩĩ. mareka atĩa. Ĩĩ. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa matoyaga kanyamũ karĩa kaheanagĩrwo harĩa Ĩĩ, karĩa gatica-inĩ. atĩ harĩa ũguo Koguo atĩ. tuoka wega Ĩĩ. ũkamenya nĩ mũico wa mweri andũ othe nĩ makũrutĩte ngari. Ĩĩ. Koguo kuma na traffic. Oh, ĩ ma ĩyo nĩ one Ĩĩ, kuma na jamu. Ĩĩ. Ĩ tondũ rĩu mũndũ akĩrĩ na kanyamũ kũrĩa na no amenya maguta ũrĩa mahiana. Ĩĩ. Na Ngai agagĩtũiguĩra tha. Ah, kĩrĩ wega. Kwanyu kũhiana Na atĩa? kũu twĩ chonjo tiga no mũndũ ũmwe ũgũkĩte gũtũgia rũcinĩ. Ĩĩ, mũndũ ĩ. Ũ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Yes. ah, nĩ gwatuĩkĩte atĩ wega ta wega na ngĩigua kamũhuhu kau Ĩ. tondũ ndageragia kũria mburoti ĩno ndoka ya wanja hakiri rĩ Ĩ. gũkũ ngoma tupu rĩ Ĩ. barabara ikoragwo ihana atĩa. Ĩ. He gavana wa mbere wa gũkũ mwena wa Kenya Yes. 1923 wetagwo Sir Everett Barin. Yes. Sir Everett Barin Ĩ. kũratuĩka na hĩtũkirie he barabara ĩkũgera hau wa ngoma tupu Ĩ. na nĩ ĩrarĩa mburoti ya Iria wanja hakiri. ciacoretwo nĩ athũngũ. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ ĩrarĩa mburoti ya wanja hakiri hani. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũtuka-inĩ twa ita ya mbere. Atĩ gavana ũcio etagwo atĩa? Etagwo Sir Everett Barin. Yes. That was back in 1923. Nĩacorete bara. Nĩkwenda gũkũ nĩ gũkwenda qualification twaikara tũkĩhinga mwaka andũ makarora ciongo. Kana nĩguo njugaga. Nĩ ugaga it's good. Three times Ũkarora kana ciongo citũ irĩ o sawa. Nona guo agweta. Yeah. Rita rĩa mbere niĩ kwĩra niĩ mwenyewe ũkĩra ngaru ya junior. Ĩĩ, Ĩĩ. mũnene. Ĩĩ, Etagwo atĩa? ngaru ya junior. Aria na insurance. Ĩĩ, andũ maka Andũ marorwo mĩtwe. andũ makaroragwo. Atĩ bara ĩyo yarĩ ya 19 1923 ahĩtũkĩte nĩ mũthũngũ etagwo Sir Everett Barin. Yes. Ĩĩ, Ĩĩ. na kũratuĩka yagerete hau. Ehe. Ĩĩ. No tondũ nĩ ũhenagia reke ngungu haha. Ĩĩ. Atĩ etagwo atĩ mũthũngũ ũcio. Ah, etagwo Sir Everett Barin. Sa Everett Barin. Sa Everett Barin. Ever Ever Barin. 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 Na no acainia kindu gitagwo Devonshire white paper. Devonshire white paper. Connect that. That was back in 1923. Ndĩranjĩra atĩ did you mean saver? Nĩ tũkũrora. Severin Barin. Ah, Atĩ Severin. no wacainire iratathi rĩrĩkũ? Ĩtagwo Devonshire white paper. Eh, Eh, eh. Devonshire white paper yaugaga atĩrĩrĩ, Akenya ĩrekererio ĩgũthiĩ na ĩthiĩ na wĩyathi wayo. Eh, Nĩ yacainĩtwo hĩndĩ ĩyo. Yes. Eh, Ehe. hĩndĩ ĩyo 1923. Yes. Yeah. Aha. Because I was around. Nĩ ndamenya atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ ndamenya atĩrĩrĩ. Wamenya we nĩ ũgũcirĩrĩra Nĩ njakiri. ngũcirĩra andũ a wanja hakiri. No no nĩ akũrĩhwo. No nĩ akũrĩhwo. Nĩ akũrĩhwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ ahe arĩa mararora rĩ nĩguo manjie gwaka makĩmomoraga rĩ. Yes. Ndamera tarĩha iratathi rĩrĩa Ĩĩ. 1923. Yes. Ĩĩ. Mũrore mabu. Mũrore mabu wega mũno. Nĩekũrĩhwo. Ĩĩ. Ona tondũ Kiambu Road nĩ ĩrakwo dual carriage. Ehe. Na nĩ anjĩti gũtũgũtwo na tũmaũndũ. Ĩĩ. Na kũ- na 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 kũ- na gwĩkĩrwo ũguo tũthimiti. Ĩĩ. Nĩ anjĩti ũguo kĩũndũ mũkona ma signs. Ĩĩ. Andũ nĩ makorwo tondũ nĩ rathiĩ gũthĩte na nĩ kũgũtha nĩ kũgũtha nĩ kũgũtha nyũmba wega. Ĩĩ. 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 Nĩ ekũrĩhwo. Nĩ ekũrĩhwo. Ĩĩ. Rĩu ndona iratathi rĩ ndamera atĩrĩrĩ. Nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuoya. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩkuoya nĩ no nginya ĩrĩ Nĩ- no nginya ĩmarĩhe. Thirikari ĩrĩa ĩkuoya no nginya ĩrĩhe. Nĩ ĩkũmarĩha. Rĩu iratathi rĩ ndonio kĩrĩ ndonio mabu ĩno rĩ ndamera atĩrĩrĩ Yes. mabu ĩno niĩ ndirarega Ĩĩ. nĩ ĩrarĩa Eh. mburoti ya wanja hakiri hani Na rĩu nĩ ĩrarĩa. nĩ ĩrarĩa no rĩu narĩo rĩ na makongerera Ĩĩ. makongerera Allowance ya andũ gũthiĩ magũrũ. magoka nginya ningĩ magoka ta They are mekũhutie gonna compensate ta you. mekũhutie nginya nyũmba yakwa harĩa niĩ njikaraga niĩ Ĩĩ, Ĩĩ. kũrĩa thobothi bro. Rĩu kũrĩa fourth floor ndakĩona nyũmba yakwa harĩa njikara nĩho menyerete rĩ na ndingĩhota gũikara handũ hangĩ rĩ nĩ kũhaga nĩ gũkarario Ĩĩ. ndauga atĩrĩrĩ Ai mũndũ anga nĩ ũrĩcokaga gĩthogoro. Gwĩtagwo atĩa kwanyu thogonoi. Thogonoi, ĩĩ. Nĩ ũgũcoka thogonoi. No rĩu ingĩcoka thũgũnũi rĩ Ĩĩ. no ngĩteithia andũ ta acio Ĩĩ. Ehe. ngoma tupu na ngakua rũciũ rĩ Yes. magateithĩka atĩ Ĩĩ. ona akĩrĩ ngai ũnjoyaga Ĩĩ. kandũ makũndũ na kũndũ Yes. wethiĩ kũna Ĩĩ. wethiĩ kũna We nĩwe Martha Koome wa kũu. akĩregwo ũngĩkiuga nũ Ĩĩ. ndauga bara Jesu wa nyonge. Ĩĩ, Ehe. ndauga bara ĩno Yes. haha ĩkinyĩ haha mabu ĩkinyĩte Ĩĩ. nĩ hegũkinya tiga kuga atĩ nĩ mũrongerera Ĩĩ. Ĩĩ. No no ona mongerera nĩ makũrĩha. Tondũ rĩu rĩ ngari rĩ ĩgĩthiaga ciĩgiritĩnĩte na mburoti no nginya hatigwo ka allowance kau maraiga. Na reke ngwĩre mũteteri wa single mother Ĩĩ. wanja hakiri rĩ Ĩĩ. na mũthu Werwo mũthuri through roho mũtheru. Ĩĩ, mũthuri wa single mother nĩ Jesũ na ageragĩra thĩinĩ wa andũ. Koguo Okay. nĩwe arahũthĩra ũteithie mũtumia ũrĩkũ? O nĩ niĩ nĩ Jesu nĩ niĩ Ngai arahũthĩra Yes. ndeithia mũtumia ũcio. Ĩni. Tona nona broti yothe Yes. gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri atĩ wanja hakiri na atunywo Andũ ona broti. nĩ gũkena makenaga Ĩĩ. rĩrĩa mũndũ arathiĩ ũguo akaharario. Ehe. Ĩĩ. One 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 Yes. kwanja Ĩĩ. single mother. Ĩĩ. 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 Mwena ũrĩa ũngĩ Single rĩ mother nĩ cia Ngai. o nĩ cia Ngai. Rĩu wandirũ nake atĩa? Harĩa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ kĩharo hatirĩ kĩ gĩkoragwo koguo barabara no ĩcoke mwena ũrĩkũ? Ĩcoke coke na hau. Wanja atigĩrwo kĩrĩ? Kĩharo nĩ kĩaũ? Yeah. Kana it doesn't matter. Kĩu gĩkĩ gĩtake mũndũ Kĩũria kĩa mũndũ wĩna mũthuri na mũtumia. kĩu akĩrĩ family compost. Ehe. Ĩĩ. Barabara thenga thenga na hau. Ĩcoke coke na harĩa. Very good. Ĩĩ, Yes. kũgia andũ. Ĩĩ. Ĩĩ, haha harĩ haha hakĩrĩ. Yes. Ĩĩ. Haha wanja wa Ĩĩ, nĩ haco- ĩĩ, kĩhenjo. harĩa hatarĩ develop wow wa hakiri. Hakiri. Ha hakiri. Oh, yeah. Ĩĩ, haha hatarĩ develop. Ĩĩ. Haha hatarĩ develop. Ĩĩ. Bara ĩtwarwo hau ũguo. Ĩtwarwo hau. Ĩĩ. Aha. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, Yes. ah, koguo nĩguo we ũrauga we chairman Na wa nĩ gũkũ. arami. Eh? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ arami. Ah, very good. Ĩĩ. Ah, very Ĩĩ. well. Ehe. Ehe. Koguo atuĩka atĩrĩ, tondũ Yes. nĩ ndarega rĩ. Ĩĩ. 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 Niĩ hakwa nĩ ndarega. Ũcaine. Caine. Wĩta mũthuri wa itũra Ĩĩ. na mũteteri Ehe. na wakiri Yes. wa mũndũ ũgwĩtwo wanja. Ĩĩ. Ehe. Ndetia mũcaine uma hau karamu. Ĩni ndĩpurintwo. Ngĩthiĩ gũcaina ũguo karatathi ka mbere ũguo to tuma tũtatũ. Ka witness. Ka witness. Ka kamũndũ ga Kamũndũ ka ngathĩti. ngathĩti. Kau gatũma wanja Nĩ hakiri. makwandĩka Yeah. bata nĩ mweka atĩrĩrĩ mumetatua hiyo shida. Ĩĩ. That's the most important thing. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. Yes. Maũndũ ma Bata nĩ mwatatua Ĩĩ. waingĩra Ah, ngathĩti-inĩ niĩ ndakĩhuria nyamũ. tondũ rĩu gũtingĩkĩrũgama atĩ bara nĩ ĩrakwo na nĩ bara cirakwo everywhere. Gwĩ gũtirĩ kũndũ gũtarakwo bara. Ĩni. Nĩ irũga bata nĩ Angĩkorwo express mũkaiguana. ĩragĩakwo tũrĩ o haha rĩ Ĩĩ, ĩĩ. na ĩkarĩka na ĩkahingũrwo rĩ na tũkaheo kandi tũkagata kandi cia gũkorwo tũkĩgera igũrũ rĩ Ĩĩ. no gũkwagĩra na andũ nĩ maunanĩre njũng'wa. Ĩĩ, tarĩu tarĩu haha rĩ haha ithuĩ tũtihĩtũka na kandi rĩu ũgathiĩ Ĩni, ũkĩrĩte ũguo. ũgathiĩ ũkĩrĩte ũthiĩte kũrĩa Ũgaitĩka. ũrathiĩ. Kaga mwena ũrĩa ũngĩ ũgacoka. Kaũndũ kanini. Na yakwa tũrĩ o haha kwa Jeno Tũrĩ rau. o haha. Koguo na hau rĩ Ĩĩ. ona hau nĩguo ngwĩgeragia kũmera atĩrĩrĩ Yes. ona brot ona barabara ĩyo ĩ Ĩĩ. no ĩgere igũrũ wa brot. Ehe. Ĩĩ. Ĩyo nĩ njega. Igũrũ wa brot Mekĩrwo ya Wanja express Hakiri. highway. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũndũ rĩu ithuĩ tũrĩikaraga gũkũ thĩ Bara igũrũ. bara no ĩgere igũrũ. Ta ĩrĩa ĩgeragĩra gĩthũrai kũrĩa igũrũ. Ĩĩ. Aya woya ngathĩti. Hacoka gekĩrwo ngathĩ. Wathiĩ ũĩ atĩa? Wathiĩ ũyũ atĩ nakuga atĩrĩ reke ngĩhurie nyamũ ĩno ĩ Yes. nĩgetha mũikari wa gũkũ wa mũthikĩria wothe harĩa arĩ Harĩa arĩ. ndakauge he maũndũ ataranyita Akĩrĩ guo. ũrĩa bũrũri ũrathiĩ Tũtingĩenda gũkorwo twĩ nduma-inĩ. na nĩguo maũndũ macikire. Na nĩguo gũthire wega. Ĩĩ. Ehe. Ndahikio haha mbere Yes. handĩkĩtwo order order order. Aha. Nyamaseni kandi mũkune nyamaseni kandi mũkune. Nĩ ngathĩti. Ĩĩ. Ũgũthoma ngata. Ehe. Ehe. Yes. Yes. Nyamaseni kandi mũkune. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka Aha. gwĩka practice Yes. ya gũtuĩka speaker wa mbunge nene gũkũ mwena wa Nairobi. Haiya. Ahota kuoya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ona hake ha tondũ nĩwe ũrauga ũguo rĩ Ĩĩ. nĩ practice areka rĩ Oh. ona nĩ nĩoete. Oh, Ĩĩ. haiya ĩ. O wega gwetha kanyamũ mũndũ angĩikia kanua. Ĩni. Ĩĩ, o kũrĩa ũrĩonera. O kũrĩa ũkonera kĩndũ. Akĩrĩ guo. Ehe. Hiũka haha haha thutha ihenya ihenya. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Tũgokĩra tene tũgokĩra tene tũgokĩra tene tũthure wa ngũkũ aikari a Nyĩrĩ a mũngĩ na ũngĩ Matirĩ mĩrongo maratigana na wa mĩrongo ngũkũ. ĩna na ĩna marathiĩte kwa ngũkũ gũcokia ngatho Eh. nĩ ũndũ ũrĩa matugire Oh no. nĩ ũndũ ũrĩa matugire hĩndĩ ya kambĩini. Oh, Ĩĩ. no wega gũcokia Na guoko. marathiaga makĩinaga o rũu Ĩĩ. atĩ tũgokĩra tene Ĩĩ. tũthure wa ngũkũ Ehe. no nĩ maraingatithirio kũringana na ũrĩa maraingĩrire Ĩĩ. makĩinaga Ehe. no mũndũ wa gũcokia ngatho nĩ mũndũ Nĩ mwega mũndũ mũno. mwega. Ĩĩ. Ũcokagia ngatho. Ehe. Aingĩra gatagatĩ. Aingĩra harĩa gatagatĩ. Ihenya na ihenya. Kuja hapa ka kijana. Eh. We unajua mau mau ni nini? Aya. Kwenda kabisa. Wacha pang'ang'a ukararukia na huko. Ndende kuguthurwo Kakamega. Nĩkĩ ningĩ rĩ ũrorio? Ĩĩ, ũhoro wa mau mau. Athire kuga atiriri. Eh. Thurai ng'ania. Thurai ng'ania. Eh. Ithuĩ tu ciana tu ciana cia mau mau. Nĩguo tũrenda. Ĩĩ. Eh. O hĩndĩ arĩkia kwaria araigua atĩrĩrĩ. Eh. Kuja hapa ka kijana. Wewe unajua mau mau ni nini? Wacha pang'ang'a. Surwa wewe. Aragĩkinyithia. Agĩthurwo no tũtigũkĩũria. Aca. Ĩĩ, nĩ okĩte. Ciaca itikwenda kwĩyũmĩrĩrwo. Itikwenda Ningĩ haro bunjo. Yeah, itikwenda haro no itikiagaga. Itiagaga. Ĩyo no ngĩtũra ũkũgaga atĩ itikagĩa haro no ikũgĩa kidogo, no rĩu ti kũũru, gũtithiĩte ũru. Ah, rĩu akĩrĩ wĩra tũgĩcokereirie mawĩra rĩu. Aye, oh, 100%. Andũ macabe wĩra. Ndĩragĩkũra kuma gĩthogoro jamu yoke anyitanĩte bumper to bumper. Ũguo nĩ kuga andũ othe marorete mawĩra-inĩ Ĩni rĩu. tũhinge mweri ũcio maũndũ mathiĩ wega. Eh. Very well.